Gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ikerekaria kana kaunti-inĩ ya Narok gũtũmĩte Ngabana Samuel Tunai orie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya kwĩgita, amu rĩrĩ no rĩtharaita rĩrĩa mũingĩ ũtigĩirwo rĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Nataka pia niwaambie watu ya Narok ya kwamba corona iko. Hii Delta fourth wave. Sasa hivi the fourth wave ipo. Hata sasa hospitali ya Nairobi imejaa, hata Lulunga hospital tunao watu wameanza kuingia, tunaanza kupoteza watu, marafiki, na tunaomba nyinyi mfae mask. Tunai ogete itanda cia arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 nĩciyũrĩte thibitarĩ-inĩ nyingĩ na makĩria iria ithiũrũrũkĩirie kaunti ĩno ta kaunti ya Nairobi. Hiyo social distance ile tunaagizwa na Wizara ya Afya, na mjua kwamba tuchungi hii mambo ya corona. Ibida-inĩ o rĩu kaunti-inĩ ya Taita Taveta, wadi-inĩ ya Kaloleni, andũ ethĩ arĩa marutaga mawĩra mocori na wendia wa indo cia kũgemia nyũmba na mawabici marenda marabũrĩrwo mawĩra mao marĩa mathingithirio nĩ COVID-19. Imekuwa ni kitu tumefuatilia sana, na kufikia hapa haikuwa rahisi, sababu mpango wa hela na pia mikakati ambayo iko katika hii kaunti yetu ya kusaidia vijana sidhani kama imefikia ile kiwango cha kuwa kila mmoja anaiona kama inafaa. Ndio maana saa nyingine inakugharimu wewe mwenyewe ujitume ili uweze kufika mahali kama hapa. Anake maugĩte matikoretwo makĩbota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ ta bau kabere, makĩenda atongoria gĩcigo-inĩ kĩu manjie mũtaratara wa gũteithĩrĩria arĩa maremereirwo na kĩgĩna gĩa gũkũria biashara ciao. Sisi vijana tunaumia sana, na tujui kama serikali inaweza kutusaidia vipi ili vijana tujaribu at least tupate kuomoka. Ukiuza kimoja hata kama ni 1,000 hiyo pesa haikutoshelezi chochote. Inahitaji tena ununue resources, tena urudi ukanunue material, uje tena utengezeze vitu vingi. Hapo unahitaji ukule, ambayo hiyo pesa haikutoshelezi. Na katika hizo ndoto zako, hii ni dream ambayo mimi tunaamini, ambayo hata tukiweza shikwa mkono na wazito wote, ni waheshimiwa, either ni mtu yote private. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩo manjirie mawĩra mangĩ thutha wa marĩa marutaga kũbingo, mugĩte nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyeru na ũgĩ wa mawĩra merũ matibotete kwĩyũkĩrĩria ũndũ mangĩbota kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, wadi ya wa Mũrĩithi.